Kuri a Kenya aingĩ Kimathi atũrĩte arĩ njorua ĩrĩa yanyitanire na angĩ kwagagia wathani wa mũthũngũ na mũthia makĩmũhamũrithia kuma gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka Kimathi ndacamire matunda ma kwĩhotha kuo. Kimathi atongoragia Mau Mau ĩrĩa yanjĩrĩirie ĩrĩ mbũtũ ya kũrũĩra wĩyathi na ithaka na ĩgĩtambia mĩri yayo mĩena ya Gĩkũyũ-inĩ, Embu na Meru ĩkĩenda mũndũ mũirũ acokerio wĩyathi wake. Kimathi nĩandĩkĩtwo Nyahururu KICC kwa iria Nyathũngũ kũmanĩnji kuo na ithuĩ nĩthuĩ twakĩtwaraga iria kũndũ kũrĩkũ hau nĩho tuonanĩire na Kimathi na tũgĩcira nĩtwaciraga mũno twarĩ karani na nĩtwendanĩte o ũguo ũranjũria kanjũria rĩu rĩ bũrũri ũyũ witũ gũtũra ũũ no nginya tũcenjie rĩu gũcenjia gwitũ nĩ gũthondeka ũrĩa tũgũthiĩ mbara-inĩ. Kuri arui a bara ya wĩyathi Kimathi nĩ njorua no kuri bamĩrĩ yake arĩ mũthuri mwendi andũ, mwendi waragania o hamwe na mũheani na mwĩrutĩri makĩria kuri andũ a mũciĩ na arĩa angĩ. Dedan Kimathi wa Ciuri aciarĩtwo tarĩki 31 mweri wa 10 mwaka-inĩ wa 1920 na kuma ũnini-inĩ wake arĩ mũndũ wendete gũthoma na kũmenya maũndũ matiganĩte ma bũrũri. Brigadier Kĩhĩko wa Kĩbũĩ nĩ ũmwe wa athuri arĩa macemanirie na Kimathi marĩ anake anini, akiuga ona gũtuĩka Kimathi ndonekaga ta mũndũ ũngĩguraria ngi, arĩ na ũrũrũ na ũrĩa waumanĩte na kuona ũrĩa andũ airũ mathumbũragwo nĩ athũngũ na kũrutithio mawĩra maritũ. Na thutha wa gũcokania ndũndũ na gũcira nĩguo mũbango wa kũrũĩra wambĩrĩirie na ũkĩnyita thĩng'a ona gũtuĩka andũ airũ matiarĩ na indo cia mbara. Twanorete mabanga na matimũ no twakinya mũtitũ mũthũngũ nake agĩciria gũtũhĩta ithuĩ ndũĩ tũtingĩang'ethanĩire tondũ tũtikĩrĩ na indo. Aigua harĩa tũrĩ agoka kambĩria marĩ na bomu marĩ na mĩcinga nona ithuĩ tiarĩ kĩndũ nona ithuĩ nĩtwarĩ na wara tondũ twamehithagĩra marĩkia kũhĩtũka atĩ nĩ Mau marakinyĩra tũkamoima thutha rĩu matuona thutha nayo nĩtwakĩrwo na mĩcinga twarĩ nayo makora. Itungati ici ciatuĩkanagia mĩtitũ ya kĩrĩma kĩa Nyandarua, Kĩrĩnyaga gatagatĩ kengĩ mĩingĩ makĩng'ethanĩra na athũngũ na ngati arĩa manyitanagĩra nao. Nguo na nyamũ ĩgwĩtwo munyi icio itianyuĩte muma ciatũtwaraga ũrĩa tũtaruona no ici ingĩ nyamũ cimba njogu kĩ icio itiatũragia abana. Kimathi arĩ mwe wa arũme arĩa matwarĩtwo kũrũa bara ya Bama mwena wa Asia irathĩro na thutha wake gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩ na mawara marĩa amathire bara-inĩ ĩyo nĩguo ahũthĩrire gũtongoria mbũtũ yake kũingatithia mũthũngũ. Na Kimathi nĩateithirie bũrũri wa Kenya mũno tondũ thiri cia bara ya Njeremani okire nacio na rĩu nĩwe wateithirie anake mũno ũhoro wa maũndũ mothe ma bara kwĩruta kũhũrana na mũthũngũ, ũhoro wa kũratha, ũhoro wa mĩcinga ũrĩa tũkũmĩona. Nĩ ũndũ wa ũgĩ wake Kimathi nĩandĩkagĩra atongoria a thirikari ya mũthũngũ marũa akĩgeria gwetha njĩra cia kwaranĩria itemi-inĩ rĩa kũgĩa na ũiguano ũrĩa ũngĩatũmire bara ĩyo ĩthire. Mũthũngũ warĩ na bulletproof augaga atĩrĩa kũnyita Kimathi twĩke Mount Kenya no Kimathi nĩakĩmenyete nĩekũnyitwo no nĩwona mũthũngũ ũcio nĩwe ambĩte kũmũhĩta na agĩũka na bulletproof harĩa Kimathi arĩ rĩ akĩrathĩrwo haha kĩara-inĩ mũthũngũ ũcio no gũkua akuire. Thutha wa gũtongoria bara ĩyo gwa kahinda ka mĩaka 4 Dedan Kimathi nĩarathirwo na agĩikio ngono arĩ mwena wa Kahiga-inĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩ mwaka-inĩ wa 1956 na gũtuĩkaga atĩ akĩnyitwo ekĩrĩte rũa rwa ngarĩ noguo ndangĩonekanire na ihenya. Ithuĩ rĩtana ritũ arĩ andũ a Kenya rĩ nĩmamenye bũrũri ũyũ nĩwarũirwo na nĩ thakame twaitire na tũtiaitire tũtũre tũrũaga twaitire tũiguane tũkorwo twĩ ndũgũ na ndanda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.